Ucio ndagĩtarĩ Gathemba na ndio mũndũ umugo na ũraigua Njoroge wa Uni ũrĩa ũkũrĩa Kenyatta Road agũciuna Rukomo Ironire ngatia kiugo-inĩ kĩa ng'ondu na harĩ ngite ĩrĩa citwaraga rũru negacinokia ngĩteng'era ngĩta mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ ngĩmũne rũhiũ tũgateng'erie ngatia ndĩkarĩe ng'ondu Ndatigĩte ngite ĩkĩng'eng'ana na ngatia no twakorire ngite nĩguraririo hakuhĩ gũkua kana kangatia gagĩũka kũndũgĩrĩra ngĩgatema mũrũ wa maitũ akĩnjĩra ndue mata macio ndikarie rĩngĩ ona ndĩ mũnini nĩthikĩrĩrio ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora mwatĩ na harika na gabuti kaguka ndarutire na gukagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩaguraririe tokwa ndigĩrĩri na ndaria ngerongire atĩ ndĩ mwana no hakorirwo harĩ ũndũ andũ aitũ nĩtwĩcũranie nĩtwatigire ũndũire nĩkũhonoka waigua thenge nĩme ona mwatĩ na harika itiuma nago nĩũndũ wa kũrigwo mwatwarire thuti handũ mũtware kabuti rũhiũ rwa njora nĩũndũ wa gũtonga mwatwarire mbia na no kĩongo Misiri auga atĩ mwĩna thirĩ iramũrandũra tondũ ũrĩa mwarĩ mwĩke nĩ mwaregire na no kĩondwari tondũ mũtiatwarire iramũteng'eria ngomi ciatia ngoima ũmwega gĩkuruma nĩ kũrwara karĩ hambugi yatereire mũriha gũcokia rwĩ mũkaro ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora mwatĩ na harika na kabuti kaguka ndarutire na gũkagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩaguraririe tokwa ndigĩrĩri na ndaria ngerongire atĩ ndĩ mwana rũrũ to rwa gĩthaku kĩa mũnyinyi na mũhĩrĩga wa gaciko woria nĩkĩ maitũ atũire imbĩte magũrũ na ndigĩrĩri baba ndũrĩ ũraruta gĩthiĩ mũgũnda ũkamũmathĩre tondũ atonya mũgũnda kũrĩo nĩ rwamba nĩ tondũ ngomi irauga ũrĩ na thirĩ ũtarĩ warĩha ndwari nĩ itwarwo ĩna kĩeha na maithori no maraitĩka baba ndarĩ thirĩ atĩ nĩagũranire na kĩguraria arĩa tue kwa maitũ no kĩeha na maithori nĩ kũrwara nginya morigĩre iria mwatwarire mbeca mũtware werũ tũkũrutwo kiugo twarĩrwo guka ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora mwatĩ na harika na gabuti kaguka ndarutire na gũkagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩagurarire tokwa ndigĩrĩri na ndaria ngerongire atĩ ndĩ mwana kwĩna thĩna mĩciĩ mĩingĩ nĩ mathirĩ mandigĩrĩri ngomire kwarahũka no kũrandũra mwarega na indo kũrĩ megũkuruma nĩ kũrwara narĩa ngĩmakwe norĩo kũrĩ hahone ahonie mũrũwe oi atĩa wacagua rũciũ na Rukomo wa kũmenyamenye tondũ mwatonga indo mwacitwa mbeca nĩ kũrigwo mwathaka imũrĩe onokorwo mũtiũĩ no imunine
no ihukie rũrĩrĩ na ihukie mũhĩrĩga na gĩthaku. Mbũri cia mĩrongo nocio mwagĩrĩire gũtua mbeca. Ndaigua baba ndarutire rũhiũ rwa njora, mwatĩ na harika na gabuti kaguka ndarutire, na gũkagĩkwa augĩte ndarĩ thirĩ nĩaguraririe, tokwa ndigĩrĩri na ndaria ngerongire atĩ ndĩ mwana. Ithĩria mbogo wa Rũkanyi arĩ kũrĩa Ndebũ ena njoki wake Gaceri ka mami. Wina thina wa mandaco, lolibido, ndugathĩnĩke. Forward and Herbs Clinic tũrĩ na ndawa. Ũranyua thikũ ithatũ ũkaruta wĩra gũkĩra gatinga kana karagita. Ũngĩkorwo nĩ ũthumbũragwo nĩ infections mwena ũrĩa wa kĩanda, ndũkamake. 0715421392 warie na ndagĩtarĩ Gathemba. Mwarimu wa ulcers, gastric na H. pylori ndugathĩnĩke. Forward and Herbs Clinic tũrĩ na ndawa irathondeka mũrimũ ũgathira. Kaimana hũra thimũ namba 0715421392 warie na ndagĩtarĩ Gathemba.